twambarĩrĩirie Inooro thaa 3. It is our intention to make sure that government is run efficiently and professionally. President Kuria nene ya thirikari meherie mihinga iria iracirithĩria motungata ma mũingĩ. Kĩama kĩa UDA kũiyũkia ũhotani kadara Garissa Township na Elgeyo Marakwet. Naimiza wakulima wote wa Meru wahakikishe ya kwamba wamesajiliwa. Huo usajili sio wa lazima, it's not compulsory. Macifu na nini ya wa Meru gũtanywo kwanjĩrĩria kwandĩkithia arĩmi matũũra-inĩ. John Kandino Jue kũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata wa kanitha wa Gatoreki. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩ ũngĩkorwo wĩrorĩire no nĩ ceceni ya Inooro TV ciarĩte wega thaa 3 mathaa motoko mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twakũrio twĩhokere ithaa rĩaku nĩgetha tũkũmenyithie marĩa ndĩkĩtwo mohoro makũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Jabi Wanjaũ. Ina niĩ njĩtagwo Ken wa Kuraya. President William Ruto ni atarĩirie ndudu ya maminista na maafitha a ngathĩ cia igũrũ ũrĩa arenda wĩra thirikari-inĩ yake ũtwarithio na mbere. President Ruto augĩte arenda ũtungata wa mũingĩ ũtwarithio na njĩra hũthũ, akĩũria maminista na andĩki a karu kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩcerithagĩria ũheani wa motungata. Maminista mathĩtwo gũtigĩrĩra gũtirĩ wĩra wa arara ũtarĩ mũrute o mũthenya marĩ wĩra-inĩ. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Muthenya wa kerĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. President William Ruto ahũthĩrĩte mũcemanio ũyũ kũheana mwerekera wa ũrĩa arenda wĩra ũtwarithio. Mũtongoria wa bũrũri amerite nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia honge ciao na mbere ta ũrĩa we ahetwo wa gũtwarithia bũrũri. Everybody has a mandate. For principal secretaries, the State Department, the buck stops at your desk. For cabinet secretaries, the buck of the ministry stops at your desk as the responsibility, overall responsibility of the government of the Republic of Kenya stops at mine. Oho augĩte atĩ ũndũ wa mbere magĩrĩire gwĩka nĩ kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ na kweheria mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩritũhagĩria mũingĩ kwamũkĩra motungata honge-inĩ cia thirikari. It is not necessary to write a letter if a telephone call is sufficient. It is not necessary to make a telephone call if an SMS is sufficient. It is our intention to make sure that government is run efficiently and professionally. Maafitha aya nĩ moritio gũtigĩrĩra atĩ matiranyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa maũndũ matũire mekagwo honge-inĩ ciao no makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgarũra mĩtugo ya ũrĩa wĩra ũrutagwo wabici-inĩ cia thirikari. Let us not be hostages of the traditions of the past. You know, you will go to a ministry and somebody is going to tell you, oh, this is how we have been doing it. The question I want you to ask them is, if this is how it has been done, why haven't we seen the results? President augĩte atĩ no nginya afitha aya anene thirikari-inĩ makĩrĩkia wĩra ũrĩa ũramakinyĩra metha-inĩ ciao gũtarĩ failo ona imwe ĩrarara ĩtarĩ ndutĩre wĩra. When files are sent to your desk, they are not ornamental, they are not gifts, they are for you to make decisions. I have said with clarity
that each and every one of us must clear their desk once a day. Kirioguo amoritie gutungatira muingi wothe Kenya matekurora matura maria maumite na oho kumoria mamathe utaro kuriwe riria matari na uma wa uria maundu mafatie gwikwo. Whenever you are faced with difficult matters, this is a whole of government approach. Do not feel shy to say I don't know. You know, Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, bali ni kutaka kujua. Thutha wa President William Ruto kuruta mwerekera kuri maafitha aya anene thirikari-ini, riu mubira wi maguru-ini mao na kamera no nginya maigirie bao ya gutigirira ati ni mahingiria a Kenya ciraniro cia kambeni. Handu-ini ha Inoro TV ndi mukawa-ini wa Fairmount Mount Kenya, jetagwo Martin Munene. Kiama kia UDA ni kiyukitie hotani munene ithurano-ini cia ubunge cia Kandara na Garissa Township hamwe na githurano kia useneta kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Wodi-ini ya Shela kaunti-ini ya Lamu, kiama kia ODM ni kihotanite thutha wa Salim Atwa kwanĩrĩrwo ta mũhotani. No namba nini ya ikia kura ĩrĩa yumĩririe ithurano-inĩ ici iria irathaganirio kana iratabanio mũthenya wa ira. Mwangi wa Maina nĩwe ũratarĩria. Muigana wa atumia aria mathuritwo ũtongoria-inĩ kaunti ya Murang'a riu ni unyihite kuma atumia 3 nginya atumia 2 thutha wa Chege Njuguna wa UDA kuhotana githurano kinini kia gicigo kia ubunge gia Kandara kiria kiraikarirwo ni Alice Wahome uria riu ni minister wa mai. Gatagate ka andu 8 aria marahuranagira giturwa giki gutirari na mutumia ona umwe. Chege Njuguna anirirwo muhotani thutha wa kwigwatira kura 21,650. Titus Jao Busho wa Fodasili arare na baigire na kura 14,678. Kefiro PMG Kamau wa kiama kia usawa kwa wote arare na baithatu na kura 1,669. Acio angi 5 maraikirio kura itakinyitie 300. Wa mwisho Erastus Gatehinyo ike agikirio kura ni andu 36. We have so much to do. We have roads that we need to tarmac. We have schools that we need to refurbish. We have schools that we need to build. I have also seen there is a lot of love among the members, and members have a lot of confidence in the party. I want to encourage our members today. Let's continue building that confidence. No gicunje kia 36 kia aikia othe ya kura maria yumiririe guthurana. Kisang William Kipkemoi na kwa kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet mubuge wa tene wa Marakwet ya irathiro William Kisang uria urarugamite na kiama kia UDA niwe seneta muthure thutha wa kwigwatira kura 41,378. Kisang arumirirwo ni Tim Kipchumba wa kiama kia PPD uria wigwatire kura 38,151. Githurano giki kiraguciriria huraniri atandatu na no gicunje kia 39 hari igana kia aikia kura maria yumiririe guthurana. William Kisang riwe kurigithatha Kipchumba Murkomen uria uratungataga ta seneta wa Elgeyo Marakwet atanatuika minister wa ukui na farafara. Gicigo-ini kia ubunge kia Garissa Township githurano kinini kironekana gatari mashidano kano uri na uge munene gatagate ka uria urari mubunge Eden Duale uria riu ni minister wa ugiteri wa mihaka na governor wa tene wa kaunti no Ali Roba uria riu niwe senator wa Garissa na mutongoria wa kiama kia UDM. Deko Mohamed Baro wa UDA ahotete na Asil Dolal wa UDM na kura 3,414 na kwanirwo mubunge muthure wa Garissa Township thutha wa kwigwatira kura 1,572. I want to also thank the people of Garissa constituency for showing trust in me, for deciding to elect me as their next member of parliament for the next 4 or 5 years. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, sir. Wadine ya Shela kaunti-ini ya Lamu Salim Atwa wa kiama kia ODM anirirwo muhotani thutha wa kwigwatira kura 1,053. Githurano giki kiraguciririe ateti ana. Ni furaha ya dhati kwa hakika na hongera kwa wakaaji wa Shela ward wote kwa sababu hii si sauti yangu. Hii ni sauti yao ya wananchi. Mutumia umwe tu nowe urarugamite na aria
agwateire kura 45 na kiama kia UDA. Andu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Macibona nini yao othe kaunti-ini ya Meru ni matanyitwo kwanjĩrĩria kwarĩkithia arĩmi matũũra-inĩ. Mũbango ũrĩa ũtwarithĩtio guothe bũrũri-inĩ nĩguo arĩmi magunĩke na bataraitha ya thogora wa thĩ kuma kũrĩ thirikari. Wandĩkani ũtanyĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kwanjĩrĩria rũciũ Jumamothi. Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Komishona wa kaunti ya Meru Frederick Dunga netafanĩtie mũcemanio wa gũthomithia macibu na anini ao ũrĩa mekwandĩkithia arĩmi matũũra-inĩ mao. Mũbango ũyũ wa kwandĩkithia arĩmi ũrutĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũmenya namba ya arĩmi matũũra-inĩ, mũigana wa mĩgũnda yao, kĩrĩa marĩmaga na kũrĩa thirikari ĩkũmatũmĩra bataraitha. Thirikari yugĩte irenda kweheria ũkora ũrĩa ũkoragwo thogora-inĩ ya bataraitha, ikiuga thogora wa igũrũ wa bataraitha nĩguo ũgiragia arĩmi marĩme kũringana na ũhoti wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bũrũri wage irio. Kupitia kwa takwimu tutazopata kutokana na huo usajili, wakulima sasa wataweza kupewa mbolea kwa bei nafuu kutoka kwa serikali. Riu macibu aya a Meru arĩa nĩ 192 na anini ao arĩa nĩ 368 riu maranjĩrĩria kwandĩkithia arĩmi kwanjĩrĩria rũciũ tariki 7 kinyagia tariki 14. Hizo takwimu tutakazokuwa tumepata zitatumika hata hapo baadaye. Kila wakati serikali inapotaka kusaidia wakulima, iwe ni pembejeo, iwe ni mbegu ama vifaa vingine vya ukulima, tutakuwa tukitumia hiyo data ambayo tunaenda kuichukua leo. Thirikari itanyĩte kwandĩkithia makĩria arĩmi milioni 1.5 bũrũri-inĩ, ĩgĩtanya kũmakinyĩria bataraitha ya ciringi 3,500 handũ ha bataraitha ya 7,000 ũrĩa ĩkoretwo ĩkiuma. Rĩrĩ makunia milioni 10 ma bataraitha matanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mbura ya kĩmera kũringa, na makorwo matũmĩirwo arĩmi nduka-inĩ iria ciĩ hakuhĩ nao, kũrĩa arĩmi marĩrĩhaga thogora ũcio mwerũ wa 3,500 kũhetũkĩra mĩtambo ya thimo. Usajili huu sio wa lazima. Wakulima lazima wajue ni kwa kupenda kwao. Lakini lazima waelewe mkulima yeyote ambaye hata sajiliwa, hata kuwa na uwezo wa kupata mbolea ama vifaa vingine kwa bei nafuu, hata kuwa na uwezo wa kupata. So naimiza wakulima wote wa Meru wahakikishe ya kwamba wamesajiliwa. Huo usajili sio wa lazima, it's not compulsory. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Magetha ma mbembe ma mwaka ũcio ũrathirire thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ maracokire thĩ makĩringithanio na ma mwaka wa 2021. Arĩmi matũũra-inĩ ma kaunti ĩno maugĩte magetha ma mbembe manyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 na kũmwe makĩria. Angige wa Nyamũ nĩwe na riboti ĩno. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Joseph Muthii itũũra-inĩ rĩa Modern thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, kũrĩa tũracorerwo mbica ĩrĩa ĩrĩ na arĩmi a mbembe. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ kuma mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa marĩmagĩra mbembe ũmaheaga hakuhĩ makunia 80 ma magetha, na mwambĩrĩrio wa mwaka makoragwo maihũrĩtie ikũmbĩ rĩrĩ na mbembe, no mwaka ũyũ matigĩtwo na ikũmbĩ rĩtarĩ na mũthithũ. Ĩka 6 na nĩ tutaga makunia 80 nĩ ihinda rĩrĩ, wandina kinya makunia 10 nĩ ũndũ wa climate. Kaingĩ tũgethaga November, December, nake tugiona rita rĩrĩ tũragethire mũico wa December, no irio itinagĩũka ũrĩa ciũkaga rĩrĩa rĩngĩ. Tũrĩmaga irio tũkũrĩa na tũkũhota kwendia nĩgetha na arĩa angĩ matararĩma makarĩa, no rita rĩrĩ ona no hinya kwĩhũnia ithuĩ enyewe. Na thutha wa ũguo mbura ĩkĩrega kura ũrĩa yagĩrĩire, indo icio ciarĩ tuonganĩrĩria tukona mũrĩmi nĩ magetha make nĩ mathiĩte thĩ, na
almost 20 to 25%. Icigo cia ubunge cia Naivasha, Gilgil ũndũ ũmwe na Bahati arĩ gatagatĩ ka matũra marĩa marahutirio mũno nĩ ũnyihu ũyũ ũrĩa ũranyitithanio na wagi wa mbura, thogora wa igũrũ wa bataraitha na wagi wa mbegũ. Andũ nĩ maronire o mbembe mangĩrĩa no matingĩona nyingĩ cia kwendia. Mwena ũyũ ũngĩ ũriganĩtie na gũkũ ndege ndimũ girigiri mĩena ĩyo yothe acio matirona mbembe cia kũigana, koguo kũrĩ na ũnyihu wa irio. Arĩmi marauga korwo thirikari ya mahũthĩria mũrigo wa gũkinyanĩria ũrĩmi ta kũmagũithĩria thogora wa bataraitha, kũmahe mbegũ, ũndũ ũmwe na thogora mũbacĩrĩre wa ndawa, makinya maya no mateithĩrĩrie hanene gũcokereria hathara ya magetha mwaka ũyũ. Kwa mfano bataraitha arĩmi aingĩ twagũraga 6,000 ikonia, na rĩu angĩkorwo mũrĩmi atũmagĩra ngũnia 1.5, aingĩ maracokire gũtũmĩra ngũnia 1. Koguo tukona nĩ ũndũ wa ũnyihu wa bataraitha na goro ũrĩa yarĩ naguo, arĩmi aingĩ matiahotire kũgũra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũgũra. Na climate ndĩarĩ njega, nĩ kwarire, ũguo mbembe itionire mbura na itiarĩ na bataraitha ya kũigana. Kaunti ya Naikuru ĩrĩ na matũra moĩkaine na kũhũnia bũrũri na mbembe marĩa nĩ Maela, Moidabi, Dafifi, Bahati, ũndũ ũmwe na Njoro. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ica ikuhĩ nĩ ekũheana mwerekera kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩake. Odinga arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ĩyo. Kwanza leo ukiona gavana yeyote ya Azimio akienda katika mkutano ya rais, tusiseme ya kwamba amedefect. Azimio sasa inasambaratika, ambio nakwisha. Hiyo ni nini? Azimio haisambaratiki, Azimio haikufi, Azimio iko live and going. And iko strong. Tutaendelea kufanya kazi kama Azimio. Na kuna matangazo zingine sisi tutatoa hivi karibuni. Nilisema mimi nitaongea mwaka huu. Imebaki muda kidogo sana. Nitaongea. Nitafoka. Sisi kama Wanazimio tunataka kuona haki imefanyika. Mwaka jana mnaona vioja ambayo ilifanyika. Juzi nimesoma ya kwamba wale mawabunge wa upande ile nyingine wanasema ati uchunguzi ifanyike, ijulikane kitu gani ilifanyika katika Bomas of Kenya. Tumesema alhamdulillah. Alhamdulillah. Wamechukua wale commissioners 4 wakiongozwa na Bi Cherera, ati wanashtakiwa ati walifanya maovu pale. Yale maovu ambayo yalifanyika kimo ya juu zaidi yalifanywa na Bwana Chebuchetha. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Sisi kuzungumza kwa lugha moja na yote iwe ni kwa sababu ya watu wetu wa Mombasa, itakuwa si jukumu la gavana peke yake kuwa ni kio bora kwa uongozi wa ODM. Itakuwa ni sawa sawa kuanzia wabunge wetu na wao wakienda katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, wawe ni kio bora ya kuwa katika wabunge wenye kufani hao. Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata wa John Cardinal Njoe riuma igongona rĩa gĩkeno kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki kuma diocese itiganĩte. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Parish-inĩ ya Ruaraka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njoe nĩ agathĩrĩirio ta mũrutani wa ndini wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ anini hamwe na kũrũ kanitha-inĩ wa Gatoreki. Masewadi wa Mũrĩithi nĩ na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Parish-inĩ ya Ruaraka, kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩkuo mitha ya gũkũngũĩra mĩaka 50 ya ũtungata wa John Cardinal Njoe ĩkĩirwo, mitha ĩrĩa ĩkinyĩtio nĩ makiri ma etĩkia gũkũngũĩra bamwe.
kuma riria Joe amuriro ni baba mutheru mwaka-ini wa 1973 akoretwo ari murutani wa mathomo ma kidini ona kubiana kirira kuri mabatiri aria marakunuro na muingi wa kanitha. Hii inayosherekewa hapa si ya kwamba ni yake tu katika jimbo hili, kwa sababu yeye ni wa mataifa yote. Upande ni mataifa yote. You go kama ni padwa ni Catholic priest, you are for all over the whole world. Na hivyo ndio tumeona ya kwamba hata Baba Mtakatifu amemtumia ujumbe ya kwamba heri na fanaka kwa miaka ya 50 ambayo umeishi kwa kiadilifu na kwa mafanikio na kwa taadhima nyingi ukifanya kazi ya Mungu katika kanisa. Athikabu 10 kuma diocese-ini itiganite ari mekinyetie igongona-ini riri ni amwe ao makiuga thengia na Joe gukoro ari murithi wa Kristiano ni amateithĩrĩirie miturire-ini ona kumabotithia amwe ao gwikura na muturire-ini na gutaukirwo ni ritana ria utungati. I was not surviving. I was just there. But when you came, you lifted me up. And I felt now I was somebody. May God continue blessing you in your work in a very special way with good health. God bless you. Thine wa miaka iyo Joe akoretwo utungata-ini ni agacĩrithitie mitaratara yothi wa na mbere kanitha-ini Gatoreki na kuria Kristiano ta waki wa mathukuru, mathibitari ona kugacĩrithia mirutire ya wira ya mabatiri. Ameanzilisha hasa sana kwa kusaidia mapadri waweze kuishi maisha na wito wao kikamilifu. Amesaidia sana ili kwamba katika ugonjwa na katika afya wao wamelindwa, kwa sababu mara nyingi wa mapadri unajua hawana mishahara, lakini wanatakiwa wakiwa ugonjwa pia wamesaidiwa kwa namna fulani. Kwa hivyo jengo kama hili ambalo tunaliona hapa hivi bali jenga ni kwa namna hiyo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Sajamuri wake bende igongona ria mitha ni gatagata-ini ka maundu maria matumaga mitha ya Joe ikare iri no sajamuku wa mwanya. Thengia na ukongweri uyu Joe ni atongoretie igongona ria kurathima guikaro wa athikabu atiguira kuria marikaraga marikio tungata. Agikongwira miaka 50 thĩinĩ wa ũtongoria wake kanitha-inĩ Gatoreki, John Cardinal Joe thĩinĩ wa makinya mau mothe ni akoretwo agĩtiga ũndũ wa mwanya wa kwĩrorwo nĩ andũ ona mathomo kũrĩ arũmĩrĩri ma kanitha Gatoreki. Ngiribotera Inoro TV de kanitha-inĩ Gatoreki wa Queen of Apostle Ruaraka kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Andũ atatũ nĩ manyitĩtwo thutha wa borithi mwena wa Karori kũhithũkĩra kĩganda kĩmwe kĩa magendo gĩa gũthondeka mĩtukanio ya njohi cia ibango iria ciĩtĩkĩtio ciendagio itũũra-inĩ rĩa Ndenderu, Kiambaa. Kũringana na ibuku rĩa mathabu, kĩganda gĩkĩ gĩthondekete mamirioni ma mbeca gĩkĩendia njohi ici. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono magĩthondeka mĩtukanio ya njohi iria icokaga kuohwo na kwendio ta njohi mĩhiano ya njohi iria ciendagio na gũthondekwo nĩ kambuni imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩa maratukanagia mĩtukanio ĩno nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndenderu, Rwaka, Kiambaa, ikinyetie iganda igĩrĩ iria borithi kuma Karori mahofanĩirie na kũhinga itũũra-inĩ rĩrĩ, kũrĩa makoretwo magĩthondeka na kwendia njohi itarĩ thime na kũhĩtũkio ũkinyanĩru wacio kũrĩ ahũthĩri arĩa matakoragwo na ũmenyo. I would like to urge the companies, let them design a special way of disposing of these the bottles and all their materials after they have sold these types of beer, because they are being cleaned up. They come and they reconcile again. Then after cleaning up, they use the same bottles to come and they come and place those kind of drinks inside them, and then they are sold back to the market. Nikio turoria aria mathondekaga njohi genuine marikia gutumira njohi ciao ciathie kuria irenderio methe njira njega
yoria katoni ciao cuba ciao cirihota kumacokera itige gutumika ura iratumika riu uru etagwo recycling nicio ira recyclwo guku uguo gwikirwo njohi ici njui Komanda wa borithi Kiambu Paminas Kioi augite ni mekunyitanira na arugamiriria kambuni nene iria ithondekaga njohi niguo guthurima njohi iria irendio matukaine niguo gutigirira ahuthiri matirenderio indo ingimathukira. The ones who are manufacturing this counterfeit drink, I want to warn them that we are on high alert and we are not going to spare any one of them who is doing this kind of business. And we are going to charge them before court. For this one alone, you can see we have arrested 3 guys who are manufacturing these illicit drinks, whatever. But let them know that we have on high alert and we are not going to spare them at all. Turoria imwana, turoria andu ethi, ona wina mbeca nini geria unyue njohi ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa kwagĩrĩire. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Rwaka Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na rĩu twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ na tũgĩcokereria gavana wa Matagi kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na korera mwena wa Kiambu. Top Gear Love Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000. Ishoige Tore Kanere. Zipoke Baba zipoke Zipoke Baba zipoke Pokea, pokea, shukurani zangu, pokea, pokea, shukurani zangu. Hi beautiful people, this is Zeonjeri, gospel artist, and I'm here to wish you a happy new year. May 2023 be your year. Happy New Year! Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wena Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-inĩ rĩa Rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha long lasting family soap. Wadau. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more.
Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali, rahisi, no machia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma Achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-ini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Oh yes, asanteni sana ni undu wa gutwarana na ithue Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngurani cia kimataifa na nicio the most trusted, the most efficient, the most affordable na igenyige. Oho twena mugunda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mumathogora maya hari kamochera kanyamukau tutinangitie tugatinangia tutigirire we niwe gwatira buroti tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhurira thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia. Shabakers Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8-ball, shinda 100k day, tuma neno PJP kwa 29063, not for persons under the age of 18, BCLB license 416. Shabiki.com. Orege tugakwamukira mitambo-ini ya Inooro TV tugithe na mbere. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augite thirikari yake ni yanjiriirie gutambia mai matheru na gutwara ndawa thibitari-ini niguo kuhurana na gutamba kwa murimu wa kuharwo gatema uria ugumeire kaunti iyo. Ado maratemera 300 nio magumeirwo ni murimu ucio Kiambu. Wamatangi akiuria muingi uthingati otheru. Haron Njoroge wa Mainane aratariria. Gukinyiria riu andu 8 makuite ni undu wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Kiambu na andu 280 nio magumeirwo ni murimu ucio. No riu thirikari ya kaunti yo kuhetukira Gavana Kimani Wamatangi ni teithiriirie kuhurana na murimu ucio na njira ya kuhe andu mai matheru ma kunywa na ma kuhuthira. Tuna murimu wa kolera na murimu ucio ni ukoretwo gumeire andu miena ngurani guku Ruiru kuria Githunguri marari kuo mwena wa Juja na Thika. Ni turehete dawa cia kuigana thini wa mathibitari ona gutuika itire ciraigana biu. Twarangia na andu aigana haha maigana na thibitari wa Ruiru ni tuona hario na gatithio kanini na koguo ni tukuongerera dawa nigetha gutigakorwo kwi hindi mundu arathi thini wa thibitari akerwo ati thieja ukagure dawa. Gutukana kwa mai ma giko na maria matheru kuringana na Gavana ni kuo gucungireirie ngero eno. Guku Ruiru ni undu wa andu kuingiha, ni undu wa manyumba kuingiha na mwakire uria wakirwo kuma kuria kabere-ini ati andu matiambaga gwikirira kio na mutaratara-ini wa mwako mekire sewage iria ciagiriire. Koguo nginya mai maria menjagwo maingi guku thini wa matura ma guku Ruiru mai mau mena germs ira cirarehe nginya kolera. Ona thengia ya makinya maria thirikari itacukitie, Gavana Wamatangi aririkania muingi ati utheru niguo dawa njega ya kuhurana na kuharwo. Na koguo turera andu wa mbere ukinywa mai kana ukihuthira mai ni gutherukia kana waruta irima-ini ria gwaku kana waruta ku. Wa keri ugithie kuria handu hakikisha uraria handu irio iria wathi kuria ni irio theru. Wa gatatu aikone ciana wina cio kana mwana uracenjia nevi wi mutumia kana maundu maria mangi ma kuria ma gutungatira andu aku hakikisha ni muraiga utheru nigetha tuhurane na kolera.
riu aroria muingi wa Kiambu wiyandikithie na kandi cia thibitari niguo ona makahuthirwo ni murigo wa marihi ma thibitari riria mathie kurigitwo. Thirikari ya Kiambu ikianjiriria mwako wa wodi ya gukomwo ni arume thibitari-ini wa Ruiru. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Matereba rori iria igucagia na gukua giko gia Kioro tauni-ini ya Thika ni mararunganite makienda marihi maria mararihio ni kambuni ya uheani wa mai tauni-ini ya Thika ni yoikani ta Thiwasco manyihanyihio. Kambuni ya Thiwasco yongereire marehi maya kuma ciringi 5,000 kinya ciringi 15,000 ari gutea watho wa ruhonge ruria ruramataga kambuni cia uheani wa mai WASREB ruria rurongereire marehi maya. Atwarithia aya marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu igirire hamwe na kambuni ya Thiwasco gukinyia mateta mao kuri WASREB niguo marehi maya macokererie haria marari mwaka muhituku. Makiria marori igana rimwe cia kugucia Kioro tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu ihingiririe barabara iria yerekagira wabici-ini cia utambia wa mai tauni-ini ino makienda mateta mao mathikiririo kumana na marihi maria mongereirwo maita matatu niguo kumetikiria kuruta wira. Kambuni ya Thiwasco ndikoretwo ikimetikiria kuruta wira thikũ inya thiru amu matirihite marehi ma 15,000 iria ciongereirwo ni ruhonge ruria ruramataga kambuni cia uheani wa mai WASREB. Thaici ngari ici murona haha cikuite cio Kioro na ngari ici ciena murigo ucio thikũ ta 2 kana 3 turathie guita kuria tukahingiririo tondu tutirihite 15,000 no ithuĩ tukauga atiriri 15,000 no tukirihe ko ni turona service back na ningi ona mbeca icio no nyingi tutingigitikira turarihire kiria twereneire ati nikio turiru tukwamba kuruta tuikare the tucire na 5,000 ni turihite. Atwarithia na ene rori ici cia gukua giko maigite miro yao thi makiuga gutire Kioro mekugucia tauni-ini ya Thika kinya riria mateta mao meguthikiririo. Uhoro uyu wahota kuiga ugima wa mwiri wa muingi wa tauni ya Thika hatikaine ya kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Thirikari ya national government itongoretio ni water sector WASREB igirire undu na ihenya muno tondu he maundu matatu tutuite mana ihenya tugukorwo tugika kuma haha gutire ngari ya Kiambu kuma rucio ya Kioro igakorwo igukua Kioro na turaiga twina ngari hakui 100 ngari 100 twina 10,000 liters o ngari ni kuga ni transport ngari imwe igikuua Kioro ni transport more than 100,000 liters o muthenya na ngari imwe na ngari cithia 3-4 kwa ihinda riri marenda kambuni ya Thiwasco itige kurutithia itua ria ruhonge rwa WASREB wira kinya maikare thi na maiguithanie hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Korera niwe kuingiha ngari ici cia kugucia Kioro ene broti matietanaga teto Kioro ti Kiihuru metanaga Kioro Kiihura na ngari ndiragithie ri tigwitherera na giatherera ri ni mukiuga ithuĩ na ithuĩ turagita njui o icio cia customer no ciguthie rũĩ koguo ri undu ni ona andu akunyiha korera ni kuongerere ni koguo turehoya undu uyu waranirio narua o ta uria kungihoteka tondu ithuĩ ni tugite atiriri tutikuruta wira ringi nginya tuiguithanie. Atwarithia na ene rori ici ni makaite ni guthukanga kwa barabara iria cerekeirie kuria mateaga giko mwena wa Kang'oki makiuga makoretwo makiriha magoti ndi murutire wa wira uthiete na mbere na kurituha ni undu wa kwaga kurumbuirio mabataro mao ni thirikari ya kaunti ya Kiambu. Oho moritie kwa daduro gwa kuria guteagwo giko niguo kunyihia muhatikano wa rori ici kiara-ini gia Kang'oki. Ngari icio ona ngithi hau tinge ya kanjo no mikore hau uguo ndingikugucia ukira githaka-ini uria wiki na ndungimira tondu ari ngari ya ndereva uria utithia na tinge icio ri agukura watho wakwa ndigirwo katia tugakiuria kai wakinyire hihi kuruta wira kari uru ona tukiuga twi hasura ngari ona iria thiana ni tuite kinya sokonsuba na ikatwa kiria chethi na rifirini ndio amarima maria meku na ni turevo uci tuthie turu tugia guthi tukiria ku thogora wapi. Mururungano wa rori ici ucungiririe muhatikano barabara-ini ya kuma tauni-ini ya Thika. Atwarithia aya makiruta mukana wa kuoya gutegeko kiria makuite kuria gutagiriire. Handu-ini ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tugicokereria Wiki wa maratathi ma minyore Marsabit gucangira ikuũ cia mahiũ.
Top Care Love Kenya. Tweet number goda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 Ishige Tore Kanere. Na tondu ni turarikireirie mwaka wa 2022 ni mwiboko ati mwaka wa 2023 ni ugukorwo mwaka wa irathimo cia Ngai. Rito riakwa ni Macewadia wa Muriithi, ngakwendithiria mwaka mweru muiyiro ni irathimo. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa Viusasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana Oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Uduri otumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni are ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We've got you covered. Tunza Realtors tuna a special offer harebrotishia gikiro kia igoro pia 40/80 Mudhara hakuhi na Mudhara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya brotishia 40/80 Mudhara kudu kuina motugata muothe mafata wa muige mai thitima naguo ogiteri ni wa gikiro kia igoro na weda kuona brotishi gutwarwo ni o muthenya ku book site visit hora 0740-333-888 kana 0716-112-112 waranirie na ithwe. Tutanagia na katiba eno njeru ni kuri mahitie nginya mataheanagirwo bond tiare kuragana ihetiare retagwo robbery with violence kegi bahasha andu amane ni nguo ya kire ndirona To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Orege ne twacokereria tugithi na mbere ni ati wingi wa maratathi ma minyore maria mekirirwo mukana urerekana gucangira hari ikuo cia mahiu kaunti-ini ya Marsabit maria mararia minyore no ni undu wa kwaga nyeki. Aikari maugite marerorera mahiu mao magikua na riu marenda thirikari ikemituke kuheana uteithio wa irio cia mahiu rugongo rwa bururi. Icigĩrĩra-inĩ nyingĩ cia kaunti ya Marsabit, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩragũtũnga ya wĩingĩ wa maratathi ma mĩnyore marĩa mekĩrĩirwo mũkana. Tiga gũthũkia marĩa matũrigicĩirie, mĩnyore na maratathi marĩa maihũrĩte gũkũ marerĩkana nĩmo maracangira harĩ ikuũ cia mahiũ marĩa magĩte gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa riũa inene. Box mimi naenda kwa maduka naomba box hao nanunua nalisha na hii ng'ombe. Na hao wanyama wengine, mbuzi zimeisha yote, gamia zimeisha yote.
hatuna namna yoyote. Kiria kiraguciriria ng'ombe ici kuria maratathi ni kuhinyiririka na kwaga uteithio wa bata mwiri-ini uria umanaga na mahuti na mai. When these plastic bags are carried by wind, they might end up in the grazing fields, and these would pose more threat to the animals and wildlife. Ni kama wanaanza kuzitafuna makaratasi yale ya nylon ambazo zimetapakaa kila mahali. Mifugo wakipata hawa wanatafuna, na wakikula inaenda kuganda kule ndani ya matumbo. Maafitha a ruhonge rwa kumenyerera maria maturigicĩirie maugite bara ya kurwa na minyore irarituhio ni honge na kambuni iria itari iratiga kuhuthira minyore ikiendia indo iria ithondekaga. Japo njia mbadala ambayo ni mwafaka pia haujaletwa na makampuni ambayo yangefaa kutupatia njia mbadala. Aikari a Marsabit maroria thirikari ikirire kuheana uteithio wa mahiu o ta uria ikoretwo igikirira kuheana irio kuri andu kuona mahiu ni utonga wao. Serikali na project yote watusaidie na chakula ya binadamu na ya wanyama. Wanyama kwanza iko hali ile mbaya kabisa hata kuliko binadamu. Binadamu unaanza kupata msaada kidogo kidogo ya chakula, lakini wanyama hakuna msaada hata kidogo wamepata. Kuri na hao itura-ini ria la Maiwe muhuro wa kaunti ya Baringo kurumirira itharikira ria aicia mahiu aria maratigire andu eri na nguraro na marethera na ng'ombe 150. Na kwa kaunti-ini ya Kitui atongoria kiuteti maroria minista wa ugitiri wa thiini ateithie kuruturura areithi a ngamira aria maraingiria ngamira migunda-ini ya andu kiumbe na kwagagia ene. Helen Maina ni aratariria. Aikari a itura ria Ramaiye gicigo-ini kia muhuro gia kaunti ya Baringo maraikara manyitiriire marana ngudi kurumirira kwagagio ni aici a mahiu aria matuite itura riao gitumiro kia wikinai. Muthenya wa kana riũa rĩrĩ igũrũ gikundi kia aici a mahiu methaĩte na matharaita nĩ kĩahithũkĩire na kũguraria andũ eri na kumagara na rũũru rwa ng'ombe 150. Wakati huu tunapoongea leo area imekuwa stabilized kwa sababu ya incident ya jana, kwamba watu wamekimbilia usalama wao. Yale uchumbe ambaye RC alikuwa akileta juzi sasa imefurukwa na hawa wachambazi, kwamba watu sasa wako makwao. Tunajaribu ku trace tuone jamii wako wapi. Ni watu wangapi inatakikana ikube ili ijulikane ya kwamba hii shida imekuwa shida? Ni ng'ombe ngapi inatakikana iende ibiwe ili serikali ijue ya kwamba itapiga mwisho? Tumechoka sisi. Aria magurarire mararigitirwo thibitari-ini wa muingi wa Nyahururu ni giiko gitigite aikari na haho oriri marakoretwo mambiririe gucokereria micii yao thutha wa kwagagio ni aici a mahiu kwa ihinda. Itharikira riri riukite thiku 5 tu thutha wa ekinaĩ kũraga ciana 2 cia nyina umwe mwena wa Kerio Valley na kuiya makumi ma ng'ombe. Iko wenye wamerudi makwao, lakini saa hii wamerudi tena penye walikuwa na walikuwa wameenda nyumbani. Saa hii wako njiani wanahangaika. Na walikuwa wameambia amani iko. Amani gani? Hebu angalia hii ng'ombe sasa. Iko taabu. Wale wengine kulingana na ile mtu amesema taabu. Sisi hapa tuko taabu. Tutarudi tena kwa taabu. Tutafanya na tumechukua serikali, sasa tunangoja nani? Kindiki, nimekuita mara 3. Kindiki, tafadhali kuja hapa Kasiela. Tafadhali kuja hapa Kasiela. Ukikuja hapa Kasiela, sisi tutakuwa tumeritika. Bila wewe ukukuja hapa Kasiela, sisi tujaritika. Hii maadi yako ya kusema anakuja, ni nini nakusuia Nairobi? Na hapa ndiko shida. Alafu umerudisha watu wenye walikuwa wamesettle pale pengine, unaambia endeni kwenyu, amani imekuja. Hii ni amani? Ama hii ni tabu hii? Na kwa kaunti-ini ya Kitui atongoria a kiuteti maroria minista wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki arute watho wa kuruturura areithi a ngamira aria maingiritie mahiu mao nyanjara-ini cia Kora na Mwingi, makiuga areithi aya ni macungiriirie uhaguku munene wa ugitiri matura-ini ma Mwingi ya Rugongo na Mwingi ya Gatagati. Tumekaa sana tukilia na hatunjapata msaada ambao unaweza leta
ule uwiano ama ule uelewano mzuri. Tukae kama watu wa mwingi tukiwa na security ambayo it is an assured security. There has been no security whatsoever. Mubuge Paul Nzengu na Senator wa Kitui Enoch Wabua maugite arĩithia ngamĩra makoretwo makiagagia aikari na atĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe andũ 4 nĩ moragĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ arĩithia ngamĩra. Riboti cionanĩtie atĩ arĩithia acio makoretwo makĩingĩria ngamĩra ciao mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe na gũciĩrũgamĩrĩra irie. Kama mtu ni Minister of Defense anafaa kuwa mstari wa kwanza kuleta amani Kenya. Kwa hivyo tunasema tuwale na wale wengine maafisa wakubwa wako kwa serikali ambao ni wafugaji wa ngamia, watoe ngamia zao Kitui wapeleke mahali pengine. If the county government is unable to manage that resource, there is an option. Na mimi kama senator pia hiyo nitakubali. There's an option ya kulease that land. Either you go into an agreement with KWS ama a private conservancy. Wakuji wa fence lands vizuri, waweke askari wao vizuri, waweke dikdik huko ndani, waweke swara huko ndani, alafu watalii wakikuja kuona wanaacha pesa kwa county government of Kitui. Sawa? Serikali, the government is on top of this, and this matter is going to be addressed once and for all. Hadi ni Hainoro TV, Jetago Helen Maina. Kothi cia moko uria wakitwo na ciringi milioni 57 ni uhingũrĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari na arutwo makĩũrio mahĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko. Ino ni college ya 238 kuigũrwo bũrũri-inĩ na ĩrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra arutwo makĩria ya 1,000. Harun Njoroge wa Maina ena riboti ĩno. Mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahũrĩtwo njeki thutha wa cukuru ũngĩ wa kothi cia moko kũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa kwĩhota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũthomithia arutwo makĩria ya 1,000 kothi-inĩ ta cia gwĩkĩra mĩberethi, kothi cia thitima, cia mĩako na ingĩ. Ino ni college namba 238 guothe bũrũri-inĩ iria itanyĩtwo gũcenjia gĩthomo gĩa bũrũri kuma ũgĩ wa mabuku oika kinyagia ũgĩ wa moko. Na tumejua ni constituencies 52 ndio wajapata nafasi ya kuwa na chuo kama hii. Kwa hivyo ni bahati sana sisi watu ya Ruiru kumshukuru rais wa Kenya. Tukoretwo tutanyite muno kulikia mwaka uyu nigetha githomo kiu gia kuruta wira wa moko gikinyinarire guku Ruiru nio cukuru ya mbere ya gwakwo ya kuruta wira ucio wa moko up to a diploma level. Mũmbunge wa Ruiru ũrĩa wakĩte cukuru ũcio na kĩgĩna gĩa CDF augĩte cukuru ũcio ũkũheo indo cia makĩria ma 100,000 cia gũteithĩrĩria arutwo gũthoma. 100 million worth of equipment is coming with the initiative of Mheshimiwa. Hajasema bado 10 million, 100 million equipment. Mheshimiwa, si iko barabarani? Iko kwa barabara. Hata ulikuwa unasema lori inaingia leo. Na ciana citũ kana arutwo aitũ arĩa makoragwo gũkũ itũũra rĩa Ruiru rĩrĩa marĩkia gĩthomo makĩria kĩa form 4 na class 8 nĩ mathiaga kũria mawĩra iganda-inĩ ici ciha twĩna iganda hakuhĩ 100 iria ciandĩkĩte makĩria ya andũ 100 no andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ujuzi wa kũruta wĩra iganda-inĩ icio mathiaga kwandĩkwo wĩra wa moko. Arutwo arĩa magũthomera cukuru ũcio matanyĩtwo kwamũkĩra ũteithio wa ciringi 30,000 kuma kũrĩ thirikari na kĩo kĩgĩna gĩa CDF gĩgũteithĩrĩria na ũheani wa basarĩ. Tũkaigua twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ ũguo mekĩte maũndũ mega nĩguo na ciana cirĩ itarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ rĩu nĩ ikuona gwa gũthiĩ ona nĩ ikũhota gũthoma. Na mwana araikaraga ũguo ndarĩ ũndũ arekaga no rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ twahingũrĩrwo haha rĩ nĩ egũka oke athome kothi agĩe na kothi yake ahote kwĩrutĩra wĩra na gũikara na maica mega. Na mũndũ ena kothi o yothe ya wĩra wa moko nĩ ekũhota kuona mawĩra na ahote gũtwarithia maica make. And I'm very sure the ministry, because now they are going there, they are going to tell them that we have the institution, they are going to send us teachers. Mimi ninawaomba kwa wakati huu hatuna baa hapa ambazo zinapatia watu pombe.
naomba tusiruhusu. Na riu ningi muno makiria andu ni matigane na njohero moke irathi-ini mathome wira wa moko no wa bata. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tũgĩcokereria arutwo a Juja mekũgaĩrwo ciringi milioni 48 kĩgĩna-inĩ kĩa ũkũria wa matũũra. Top Gear Love Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige Tore Kanere. Jiri sasa wanasema ati kuanzia miaka 18 kurudi chini ni mtoto mdogo. Kwa hivyo mimi nasema wale watu wote wamewahi kusikia tu, wanasikiaga kwa redio, wengine wanaendaga hata makotini wanasikia, warekebishe. Ndio ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngai akurathime. Na tugacokereria rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere thukuru ikĩhingũrwo arutwo a thekondarĩ na college na universities gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja mekwamũkĩra ciringi milioni 48 mũbango-inĩ wa bursary rungu rwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa gĩcigo kĩa ũmbunge NGCDF. Mũmbunge wa Juja George Koiburi augĩte atĩ ambunge nĩ maratindĩka kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF mbere ya thukuru ihingũrĩtwo tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ nĩguo arutwo arĩa marehoka mbeca icio mateithĩke. Koibuki arĩtie arĩa itũũra-inĩ rĩa Matangi wodi ya Theta hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma tabarĩra iria ibatiĩ kũhingio na kĩgĩna kĩa NGCDF mwaka-inĩ ũyũ wa mbeca. Gatagatĩ-inĩ wa ciana ici ciena mawathe, kwĩna ciana nĩ ihũthagĩra ndawa, ciana ici nĩ irabatara special care, arimũ twĩna erĩtu na nĩo marahota kũmonita ciana icio ciothe. Koguo nĩ ngũhoyaga thirikari korwo no ĩtũhe arimũ angĩ, ĩtuongerere arimũ tondũ arimũ nĩ anini, twĩna arimũ erĩ out of ciana 35, arimũ acio nĩ anini na nĩ ciana irabatara special care. Gũkũ twĩna ciana nyingĩ makĩria 200 mena disability, nĩ tũngĩhoya tũheo ũhoro wa therapy tondũ ciana nyingĩ ciakĩrwo therapy condition yao nĩ icenjagia na makagarũrũka. Alafu ona ciana nyingĩ nĩ itũmagĩra ndawa, nĩ tũrahoya thirikari nene ĩtũteithĩrĩrie ũhoro wa gũtũhera ciana icio citũ ndawa. Na thome primary yo kũ ciana nĩ nyingĩ mũno gũkĩra irathi, ũrakora kwĩna kĩrathi kĩna ciana over 100 and you know average kirathi gĩkona kikoyo ukona ciana kĩndũ 40. So tura request the authority yone kana itwakĩra irathi 2 kana 3 niguo ciana citigakorwo na congestion muno. Mbeca ici ticitũ ithuĩ ta mbunge, mbeca ici nĩ cia Wanjikũ, ũguo mbeca ici ciĩtĩkĩrio Wanjikũ aheanage mawoni make nĩgetha imakinyĩre na nĩgetha onao mahote kuona projects iria irekagwo nĩ CDF. Na hau niho mwerekeri witũ Brendan Dubai aratwĩra tũgũtirĩra mũtambo witũ wa mũthenya wa mũthĩ nĩ ngatho cia mwanya. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inooro TV na mũndũ gwĩtwo Njogi wa Mũngai kuma Kamandra nĩ arerorera na Esther Wairimũ kuma mwena wa Narok akanjĩra njĩre ciana ciake Newton na Austin happy birthday. Nĩkĩ ndĩraigua buroti kũrathire Kenyani nyambe itana kwesha buroti nyambe ndabure Martha Mwaura arĩ kũrĩ mwena wa Kariobangi South. None nyinao Kinyaji wa sign language ina Kinyaji na Kinyaji nĩ enda gũtuĩka mũini he karwĩmbo karamũthumbũra mũno atinda akĩina gũkũ, koguo mũciari wake no agĩteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra mwana ũcio kĩheo gĩake tikore aramenyire kĩheo gĩake ũkũrũ-inĩ mũkũrũ rĩu rĩ buroti nayo wenda twarie ndeto icio kana kũhe rũgano rũrũ ndĩraigua guo no nĩ ndĩrenda gũthererie rĩu rĩ buroti rĩ hau kĩrĩa hau buroti nĩ rĩu korwo na nĩ wamenya broti nĩ kũrĩ broti ici cikoragwo rĩrĩ
broti nyingĩ rĩngĩ nĩ 1 bedroom na nĩ kũrĩ to bed sitter twĩkũu na to bed sitter kaingĩ tũkoragwo tũige rĩu nĩ harĩ broti yothe nĩ agoroba 5 yothe nĩ 1 bedroom na 2 bedroom ko ikaragwo na families na nĩ harĩ rĩu ka bed sitter kũu igũrũ to bed sitter tatũ tũkomborithĩtio kanda ici cia thukuru rĩu mũthenya ũmwe ona nĩ last week korakorwo na ngahĩ hanene mũno kũu ũguo ũyũ mwanake no nginya thame pana ũyũ ndangĩikara gũkũ rĩu nĩ athuri mararehe thĩna na gũratuĩka mwanake ũcio no nginya athiĩ tondũ rĩu agĩthamirio nĩkĩ ena mĩtugo ĩtarĩ mĩega we nĩ araringa atumia nĩ itherũ mũno makĩria na rĩu mĩringĩre-inĩ ya itherũ rĩu ndakoretwo agĩkenia athuri no rĩu rĩ kwa mutumia ũrĩa nyina Mary ũyũ wa kanitha ona kũrĩa kũigagwo ndarama cia kanitha gũkũ igũrũ 3rd floor rĩu mũthuri wake kinyanju ikira umenye gũtikoretwo kuko wa Mary gũtikoretwo mũthuri wake no ndakoragwo kuo autaga wĩra na gũkũ kĩrĩa gwa thitima na agĩtũmwo na nja na Naivasha yes kugo nyina Amerikaraga ika na akĩrutĩra kũigagira kanitha ndarama yes nĩkuo kũigagwo rĩu ithe wa Mary gũka rĩ mũthenya ũyũ aroka weekend rĩ o Saturday rĩ gũkinya rĩ arakora gĩcanja mathuri makio mwanake no nginya athiĩ mwanake ũyũ atuĩkĩte nĩ wa kũringaga atumia itũ itherũ gũkũ nĩ mũthuri mũranegena kũu na gũtirĩ mũtumia ataringĩte itherũ thĩinĩ wa broti rĩkũ ũmenye nginya wa Mary eko ithe wa Mary ndarĩ gũkũ naye ona makoretwo makĩringwo itherũ rĩ athuri ao marĩ o kũu kĩmwana gĩtiramaka ũyũ ũtarĩ kuo rĩu we gũra mũthuri agĩikara hau arathikĩrĩria cira ũrĩa ũhana rĩu kĩmwana gĩkĩ no nginya gĩthiĩ no nĩ kũhũrĩire wa Mary amwĩra ndĩroka ona ndĩ haha gĩti-inĩ gũthiĩ rĩ gũkinya rĩu kwa ithe wa Mary gũkinya kwĩ nyina Mary amwĩra nĩkĩ waikara ũguo na kũu na ũkĩnjĩrie nĩ wakinya amwĩra niĩ ndoka harĩa ndakora gĩcanja gwatuĩka mwanake ũyũ atĩ mwanake ũrathamĩire gũkũ rĩ mwanake ũcio atĩ no nginya thame nĩ ena mĩtugo mĩũru mũno ya kũringa atumia nĩ itherũ na ndaigua gũtirĩ mũtumia ataringĩte itherũ gũkũ tiga mũtumia ũmwe tu wa Mary aramwĩra atĩ Ngai ma ũcio nĩ wa moni ũcio nĩ wa moni nĩwe tu akichwa ngumu gũkũ atete wa moni tu akichwa ngumu nginya tũgũo tũrute mbia cia mũcurio wa nguo ndangĩruta okay we bara ĩrĩa ĩratũkũrĩrirwo kũu wa moni ona Saturday kana gwathomwo kanitha iyo nĩyo true story ta mũthenya wa mũthenya ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mitambo-inĩ ya Inooro TV Mũtauri tũranjĩra ciĩkwetagwo Stanley Kinyanjui njĩtagwo Njathi wa Njaũ tũkũmũtigana tabarĩra ya wathire kũ ngatho cia mwanya tũcemanie kiumia gĩũkĩte Ngai enda kĩraria ithayũ haraikara Ngai maromũrangĩra inyuĩ na family cianyu mũrarie thayũ nginya tũgacemania mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Ken Wakoraga kwendithĩria ũtukũ mwega ngũrikanie we wĩ mũndũ wa bata Ngai nĩ we